Kiharo-inĩ gĩa Kasoro Bahari Embulbul nĩkuo aikari a Embulbul maunanĩire njung'wa na anyiti itemi ya sheria mtaani, muoroto arĩ nĩ wa gũcirĩra makinya marĩa megũtacũkia kumana na nyongerera ya marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda kũrĩ thirikari ya Kajiado. Wakiri Shadrack Wambui akiuga nĩ megũtwara mateta mao igoti-inĩ nĩguo gũcaria kĩhoto kĩa aikari aya. Mĩbango ĩyo menayo ya gũtunya andũ mĩgũnda no mĩbango tũkũmĩrũgamia. Koguo kuma rũciũ latest on Tuesday nĩngũthiĩ igoti-inĩ niĩ ta chairman wa sheria mtaani ta Shadrack Wambui nĩngũthiĩ nĩguo county number 1 marũgamio mĩbango ĩyo yao ya gũtunya andũ mĩgũnda ĩrũgamio. Number 2 mĩbango ĩno ya kũrehe andũ ya kũringĩrĩria andũ marehe rates ĩrĩa ĩtabatairio watho-inĩ ĩrũgamio. Aikari aya matarĩirie nyongerera ĩno kuma ciringi 2,500 nginyagia ciringi 3,500 harĩ o ĩithia mũgũnda nĩguo kũmahinyĩrĩria na njĩra nene. Na ndingĩhota kũrĩha mbeca icio tondũ ona rĩrĩa twarĩhagio mbeca mbere twarĩhagio 1,500 still ndihotete kũrĩha. Rĩu ici nĩcio ngũhota kũrĩha kweri? Ndingĩhota kũrĩha ona hanini. Rĩu koguo rĩ nĩ matũiguĩre tha macokie maũndũ ma kĩrĩa tondũ ona kũrĩa angĩ mena mĩaka ona 5 angĩ mena 6 na matirĩhĩte. Rĩu rĩ githĩ ti gũtũtunya marenda gũtũtunya? Tũkũrora kũ na tũciarĩirwo gũkũ? Hiyo pesa 2,500 hata mtu kulipa ni ngumu, alafu warudi waongeze 6,500. Hiyo ni uzito kubwa sana wametupatia, kwa sababu hata kuweka meal kwa table it's a problem. Hiyo 6,500 itatoka wapi? Oho maugĩte matiakuruhanirio hĩndĩ ya matua ma nyongerera ĩno. Tarĩu nĩ tũrerirwo 6,500 nĩ irahetũkirio, no tũtinerwo irahetũkirio nĩkĩ na ona tũtiũĩ. Gũtirĩ na public participation ya kwenda kũmenya atĩrĩrĩ aikari rĩ nĩ metĩkĩra 3,500. Kiumia kĩhĩtũku aikari aya nĩ maunanĩire njung'wa na maobitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado na makĩheo thikũ 90 mũndũ akorwo arĩhĩire marĩhi ma mĩaka 3 ĩrĩa matakoretwo makĩrĩha. Kwaga ũguo nĩ megũtunyũkithio icunjĩ ciao cia mĩgũnda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Embulbul, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.